Mabũrũri ma Kenya na Japan nĩmekĩranĩire ngirimiti kĩhĩri cia ũgwatanĩri na ũrutithania wĩra sekta-inĩ itiganĩte. Imwe cia sekta iria mabũrũri maya mekĩranĩire ngirimiti nĩ sekta ya waki wa barabara na ũkui, sekta ya hinya wa kũhũthĩka na sekta ya ũigithia na iganda gatagatĩ ka ũnyitanĩri sekta ingĩ. Ngirimiti icio ciĩkĩranĩirwo mbere ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto na Prime Minister wa bũrũri wa Japan Fumio Kishida. Gũkũ maya makĩhanĩka, nake President William Ruto nĩ orĩtie aigithia a bũrũri wa Japan kũigithia bũrũri-inĩ wa Kenya matarĩ na guoya amu bũrũri wa Kenya nĩguo mwega makĩria kũigithia. The workforce of the future, the people who will work in your corporations, in your companies. If you're looking for talented, innovative, skilled, professional labor force, you start in Kenya. That is where your labor force will be. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie ũrĩa bũrũri wa Japan ũrateithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũthondeki wa thitima ya mĩrukĩ, riũa na rũhuho na ũrĩa sekta ĩno ĩgarũrĩte mĩtũrĩre ya akenya aingĩ bũrũri-inĩ. We have the largest reserves of renewable energy in our continent, in Kenya. And the best people to ask about our renewable energy reserves are the Japanese. They know it. They've been to Kenya. In fact, the Japanese are the ones who are helping us to unlock our potential of geothermal energy, wind energy, solar energy. Mwena-inĩ wake, minista wa ũigithia, wonjoria na iganda Rebecca Miano nĩ agathĩrĩirie bũrũri wa Kenya ta bũrũri ũrĩ na rĩera rĩega makĩria rĩa ũigithia na ũrĩa mawatho ma aigithia maberegenyetwo gũtigĩrĩra aigithia matinahereka kana kwagagio hĩndĩ ya kwambĩka iganda kana biacara gũkũ bũrũri-inĩ. We also say your investment is safe in Kenya, constitutional protection of property, non-discrimination of investors, whether domestic or foreign, 100 repatriation of profits and interest is allowed. We have a good dispute resolution, a dynamic center for international arbitration. And then Kenya is the leader in green transition. Atongoria angĩ arĩa marĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri icera-inĩ rĩu rĩa bũrũri wa Japan nĩ hamwe na nyabara wa aminista Musalia Mudavadi na minista wa ũkui bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen, arĩa mekĩrĩte irore ciao ngirimiti-inĩ icio ithenya-inĩ rĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina.